Mũmbunge wa Nyeri taũni Ngunjiri Wambugu nĩ erĩte kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri ndĩkae gũcerithĩria riboti ya itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma BBI nĩguo mbunge ĩmĩgũithie kana ĩmĩhetũkie. Ongerere kahinda nĩ ũndũ as far as I'm concerned magĩrĩirwo nĩ gũthomithio nĩ ũrĩa andũ a county assembly mekire mahotire gũthondeka bill ciao magĩthiĩ public participation na makĩrĩkia na wiki ĩmwe wiki igĩrĩ. Ndiona nĩkĩ kĩratũma meci mauge no matihotete kũrĩkia. Ngunjiri augĩte kuona mbunge hatirĩ kĩndũ ĩngĩcenjia mendekithia-inĩ macio ndĩkae kũrĩa marĩgũ na mendekithia macio. Kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩronganagia mawoni ma mũingĩ ĩrenda ĩheo kanya ga gwĩka mogarũrũku ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte mũgayũkano kamĩtĩ-inĩ na mbunge-inĩ. Bill ĩno nĩ popular initiative tũtingĩmĩcenjia ona ithuĩ ta andũ a mbunge. Koguo andũ mangĩikara thĩ manjie gwĩciria ũrĩa megũcenjia bill ĩno magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ andũ maigue ũrĩa andũ marauga moke matwĩre ta mbunge tũcire tuone kana nĩ tũkũhetũkia kana tũtikũhetũkia. Ngunjiri araragia thutha wa kũhe ikundi 30 cia atumia na andũ ethĩ mbeca cia kuonjorithia rungu rwa kĩgĩna kĩa Uwezo kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge. Ũmũthĩ tũkũheaga ngurubu 30 mbeca cia Uwezo Fund milioni hakuhĩ 2.5 na nĩ gũthiĩ twathi na mbere nĩtwĩrĩga kũheana 4 point something. So far kuma 2017 tũheanĩte milioni 27 kwĩ ngurubu 340. Arĩa mamũkĩrĩte mbeca ici maugĩte nĩ ikũmahũra njeki na ikundi iria ingĩ cirerwo cithere mĩeke ya kwamũkĩra ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ. Tũgĩtagwo Tamaka Women Group na nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũteithio nĩ mbeca ici cia Women Fund na tũcokanagĩrĩria tũkoyana o mũndũ tũkaikĩrĩria mũndũ nĩgetha ahote kwĩyaka na nĩgetha thirikari twĩkona nĩ tũramĩcokereria. Na rĩu as a witness nĩ tũholdete sheki ĩyo rĩu ũrĩa ndingĩũria youth wenzangu tũcokanĩrĩre hamwe tũhungũre ta ikundi tũrejeste harĩa ha social huduma center tũke tu apply mbeca ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩrware njĩtagwo Martin Mũnene.